Thutha wa thibitari wa Mwai Kibaki uria uri kaunti-ini ya Nyeri kwambatirio ngathi na kwahukanio na thibitari munene wa Kenyatta. Riu mihango ya gutigira ni wakinyira ikiro cia level 6 ni nyitithitio thinga. Mihango iyo ikiambiriria na kugathikwo kwa macini cia CT scan na MRI kiumia giki na iria ikwambiria kuhuthika kurigita kuma mwambirio wa kiumia twerekeire. Thibitari ino ni level 6 na level 6 yagi uko na facilities chore tutikwenda mundu makuria oke guku agatuka utwazwa kundu kungi nitwoni twahirwo ambulance twari request we ambulance twahirwo ambulance na itukwere indo nyingi muno. Akiaria hindi ya guthurima mihango ya kugathikwo kwa macini icio, mubunge wa Othaya wa Mbogo wa Wainaina arauga thengia wa motungata macio thibitari uyu no wamukirithetio macini njeru na cia kiriu cia x-ray. Macini no haha igana ya horera haha ndagitari ro kuria wodi thiini ari mithomagirwo ari ku thiini ni macini ya njere muno ni new fashion niyo ya kiriu na ndimere andu aguku ngumera ati mundu wothe ni agatesha. O muthenya ni tukoragwo na andu ta 20 aria tutumaga na nja na ino ikoragwo na maundu maingi tondu kuhuthira transport kuthii na kundu kungi ku seek those services ni kutumaga gugie na delay ya medical interventions. Ni guku ahithurite mubango wa gwakwo kwa wodi njeru cia arwaru nyumba iria gukorwo iri nacio ikinanio Mwai Kibaki Tower ari ta njira ya guteithia kioneki gia president wa gatatu wa Kenya Mwai wa Kibaki kia gutigirira muingi uria uriroraga thibitari uyu iguru ndunatangika gwetha motungata. Mwai Kibaki Tower igukona itanda 500 kioneki kia andu aguku kana kia andu Mount Kenya region ni thibitari no irasafu county kenda county icio kenda ni tikwenda ati mundu aruka guku gwatuka na gitanda na niguo gutigira motungata macio ni makinyanira hatari mihinga. Mubunge ucio athingatite muingi wa gitaro giki kwiyandikithia na njira nene mutaratara-ini wa SHA niguo kumahuthiria ngarama cia urigiti. Handu-ini ha Inooro TV kuma thibitari-ini wa Mwai Kibaki Othaya kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi.